Ũgwĩtwo Charlene Chelagat rĩu kũratuĩka we nĩ eteteire na akauga, "Niĩ ndihũthagĩra mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa obici yakwa." Na nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na mũcemanio na kĩgomano kũrĩa arathire na arauga nĩ akĩrĩ na Office of the First Daughter. Rĩu kũragĩtuĩka ithuĩ tũtirĩ twaigua obici ta ĩyo, na Kenya marakĩmũkĩrĩra mũno, no rĩu nĩ eteteire na akauga obici yake ĩrĩa arutaga wĩra wa gũtetera ihoto cia anake na airĩtu, we ndararĩhwo nĩ thirikari. Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩte gwathana kũnyihanyihio mathogora ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 15, na rĩu watho ũcio kũrerĩkana ũgũthirĩrĩkĩra Januari ya mwaka ũkĩte wa 2023, gũkĩrĩkana atĩ manyihanyihĩtie marĩhi ma thitima nginya ciringi birioni 26 harĩ mwaka. Rĩu tũgĩkinya mwaka mwerũ, thitima nĩ kuongongerereka na gĩcunjĩ kĩnene mũno, ũguo Akenya no mambĩrĩrie kwĩharĩria tondũ thitima gwatuĩka nĩ kũgĩa goro. Ngai, tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca, kana hihi tũrore thũgũrĩ ya mbeca. Euro ĩrĩ ciringi 130, sterling pound ciringi 151 na thendi 8, US dollar kiumia kĩroka ĩgũkorwo ĩkĩhutia 123, tondũ rĩu ĩrũgamĩire 122 na thendi 8, kũringana na ũhoro ũrĩa umĩte kũrĩa gwa CBK gũgĩkinyĩria hwaĩ wa ira. Nĩ ikundi cia gũtetera Kenya kana mũingĩ, na kũratuĩka atĩ nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ erĩ arĩa makinyĩte igoti-inĩ makiuga atĩ nĩ macemanĩtie na thĩna mũnene mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mekorete makĩanĩkwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na ndeto iria ikoretwo ikĩario kuo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire nginya amwe kũra kwao. Ndakora atĩ rĩu gũkũ gwitũ wakiri ũgwĩtwo Mercy Metumi nĩ mathiĩte igoti-inĩ makauga atĩ mekwenda kwambio kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 2.50, kĩrĩa gĩgũtuĩka atĩ kĩrĩheagwo andũ arĩa mekora mahinyĩrĩka na marumĩtwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na ingĩ birioni 50 nacio ituĩke atĩ nĩ ikũigwo handũ keheri-inĩ, nĩgetha igatuĩkaga atĩ andũ arĩa makorwo nĩ mekora hatĩka-inĩ onao magatuĩka atĩ wakorwo nĩ maũndũ mangĩrehe ũgwati, wakorwo nĩ ndeto cia maheni na cia ruo na cia kũmenereria mũndũ, magatuĩka atĩ kĩgĩna kĩu nĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩmarĩha kũringana na ũritũ ũrĩa ũkũiguĩka. Ndakora manyitanĩire na raia erĩ a kũrĩa Ethiopia, arĩa kũratuĩka atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abraham Maereg na mũndũ ũgwĩtwo Fiseha Atakel. Ta rĩu ndakora Maereg akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we nginya nĩ athamire kũrĩa kwao Ethiopia thutha wa gũtuĩka atĩ ithe, nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkire atĩ ithe we nĩ anyitaga mbaru mwena ũmwe wa thirikari, na ũgĩtuĩka atĩ rĩu we nĩ ekorire hatĩka-inĩ tondũ ona nĩ ahũrirwo rithathi na agĩkua, na nĩkĩo nginya mũriũ ũyũ athire gwetha ũikaro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Na rĩu nĩ maugĩte no mende marĩhwo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa magereire. Ici cia karatathi-inĩ ga gatatũ. No nao matereba nĩ morĩtio metheme na kũnyua njohi na gũtwarithia ngari gwata mambura-inĩ maya ma Kirithimathi. Kũratuĩkire nĩ gũgũkorwo na mĩũngũrũrio mĩnene mũno na gwata kũhĩtana na njohi cia ibango, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩracũngĩrĩra ikuũ. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Raymond Omolo akĩaria na kauga, "Ithuĩ tũtiragiria njohi ĩrĩa njega na njĩtĩkĩrie na hĩtũkie ĩtuĩke nĩ ĩranyuo, no ici ingĩ ithuĩ tũrauga andũ maikare me maitho," nĩ tondũ mwandĩki mũkaru aratarie arauga, "Ithuĩ kĩrĩa tũrenda kũgiria nĩ ikuũ." No haha kĩanda rĩ, nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa wagĩire twana 9. Twana 9 hamwe hamwe. Rĩu nĩ akoretwo acokete kwao kũrĩa Mali thutha wa gũkorwo maikarĩte mĩeri 19 kũrĩa mwena wa Morocco kũrĩa tũraroragwo twana 9. Kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na maũndũ marĩa makoretwo magĩetha mũno nĩ matambũrũkĩtio haha. Kenya aingĩ na mũno atumia nĩ marenda gũkorwo makĩgĩa twana, nĩ kũrĩ marenda gũkorwo makĩongerera ũritũ, nĩ kũrĩ marenda gũkorwo magĩkũra njuĩrĩ matekũhũthĩra ndawa kana chemical o yothe. Mathako nĩ maroretwo kana nĩ makoretwo marũmbũĩtio na njĩra nene mũno kana gũcario kũrĩa mĩtambo-inĩ kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũthaki wa kũrĩa Brazil wĩtagwo Gabriel Jesus athakagĩra kĩrabu kĩa Arsenal, onake mũthaki wĩtagwo Casemiro wa kĩrabu kĩa Manchester United nĩ akoretwo acarĩtio mũno. Aini a Kenya nĩ Willy Paul, Ndovu Kuu, oro ũndũ ũmwe na Wahu. Tanzania nĩ mũndũ wĩtagwo Zuchu. Coach wa Manchester United etagwo Erik ten Hag nĩ akoretwo ethetwo mũno, na rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ rwĩtagwo Calm Down, rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Rema. Icio ciothe Cia hau karatathi-inĩ ga kana kĩrĩa Akenya makoretwo magĩetha. Na harĩ na ndeto njega kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe wĩkaga mĩthako ya ngerekano, mũini, andũ arĩa makoragwo makĩhunjia, oro ũndũ ũmwe na tabarĩra cia kwaria nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ talk shows, nĩ irethwo mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ciĩ page 4 mũthikĩrĩria. Icio cia arutani gwĩtia ciringi birioni 100 nĩ merĩtwo matige gwĩka ciĩko icio nĩ minista wa gĩthomo mũndũ wĩtagwo Machogu Ezekiel. Cia hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ marauga hĩndĩ ya Moi nĩ maheirwo mũcara 1997, mwaka wa 2003 nĩ mongereirwo mũcara, mwaka wa 2017 nĩ mongereirwo mbeca nĩ Uhuru Kenyatta, ũguo ona William Ruto nĩ wega amongerere mũcara. Harĩ mũtwarithia wa ngari ciĩtagwo Safari Rally etagwo Maxine Wahome, nĩ kũrerĩkana nĩ aratharĩkĩire mũndũ marĩ ndũgũ wĩtagwo Karuru kana Hassan Khan. Hassan Khan arĩ thibitarĩ-inĩ na kũrerĩkana atĩ arĩ kũrĩa wodi-inĩ ya gũthaitĩra arwaru, na mũndũ ũyũ nĩ aracokire ararekererio na bodi ya ciringi 100,000 nĩ tondũ ũira ũrĩa ũratwarĩtwo nĩ maabitha a borithi ndũnakorwo ũgĩtũma njanji amũige kũrĩa korokoro-inĩ. Reke tũthiĩ tũthiĩte njama. Irene Masit auga nĩ ekũrekereria ndũmĩrĩri cia kũhahũra andũ. Ena ndocia. Nake wathiĩ kũrĩa kwa Mũrega Baicũ rĩ, nĩ araikirio nja. Wa sacco yake ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ ĩna ataaramu a maũndũ megiĩ ũgitĩri, mathabu, economy oro ũndũ ũmwe na technology, na ũgatuĩka atĩ oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara arĩa megatũ mũno bũrũri-inĩ. Nĩ ndakora Raymond Omolo, ũyũ ndakĩrĩ mwandĩki mũkaru kũrĩa kwa Interior. Nĩ ndakora Felix Koskei, nĩ ndakora Mary Wambui, ũyũ nĩwe mũikari gĩtĩ kũrĩa gwa CAK. Nĩ ndakora Faruk Kibet, rĩtwa rĩake nĩ rĩgwetagwo mũno gũtuĩka akoretwo mũteithĩrĩria wake wa ihinda iraya na nĩwe ugaga who you will see and who you will not. Nĩ ndakora Katoo Ole Metito, onake rĩu nĩwe ũgĩkoragwo house controller kũrĩa State House controller, na Gladys Boss Shalei onake arĩ haha. Nĩ mekĩrĩtwo atĩ nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra nake gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩtwarithia thirikari na bũrũri na mbere. No na kũrĩa kwa arimũ rĩ, nona arimũ ti akenu, nĩ maretia mĩcara, nake Machogu nĩ oka. Aramera gũtirĩ kĩndũ mangĩongererwo, maikare oro ũguo. Cia asa nĩ mecokerete njama, no harĩ mwanake wĩ haha wĩtagwo rĩrĩ Michael Fundi na Faiz Fundi, nĩ ithe na mwana makoretwo makĩina kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria mĩeri 11 ĩrathirĩrĩkĩra rĩ, ona nĩ nyũmba mahingagĩrwo. No rĩu rĩ, TikTok ya mũthuri ũyũ nĩyo rĩu ĩmũrĩhaga, akamwethera mbeca cia kũrĩhĩra mwana wake school fees, nĩ tondũ arorete gũkinyia andũ mirioni 2 na mĩeri 11 ĩgĩthira rĩ, onete thĩna nginya nĩ arĩ na thĩna wa mũrimũ wa meciria. Warũgamĩra page K nĩ tondũ wa mũsaudi. Thikĩrĩria, mwĩmenyererei, mũrimũ wa COVID-19 nĩ wacokire oro ũndũ ũmwe na mũrimũ wa cholera. Nĩ njugĩte atĩ gũgĩkinya mũthenya wa ira andũ 31 nĩ marakuĩte kumanagia na mũrimũ wa cholera. O rĩrĩ kũrĩ na andũ 1950 makoretwo marwarĩte thĩinĩ wa makaunti 11. Reke tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, ĩkĩrai maski, mwĩthambei moko, mũikare mwĩmenyereire. Kũrĩa kwa Inspector General wa borithi nĩ marakorirwo makĩtha, makĩ, kana hihi makĩmenereria ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo atĩ nĩ kũrĩ na ihahũra rĩa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabaab. Kũratuĩka ũhoro ũcio nĩ wa maheni, na mũndũ ũrarutĩte ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, nĩ egũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ndathiĩ kũ njama? Yes.